Maigai aje holela. Maguta ma ngari, maguta ma kuruga. Twaite atuirio maguta ma kuruga twaite tuguta tunni. Ngari ndo nore andu marara ma jamu. Gutire. Ati Kenya gutire na maguta. Atia. Hau. Asa. Utikuone koguo. Atena to mutu, makona mathina maingi muno. Afana. Asa. Wora ugo guo. Irathire thoko. We ke ngwire nyanya. Ndakorire nyanya imwe ni ciringi 50. Nyanya imwe waru urathimirwo ati igire mbao. Atia? Avocado nacio. Ndio tukwika atia? Dania. Dania ndio kwambia kuruga na mahuti riu ma ng'ombe. Gakarako tugatinia gakarako tugatinangira irio-ini. Anga niu niguo tugwika. Ona riu tugambi kuruga nginya na Royco cube. Tondu irio murauga uguo. Ciana ciakwa ni irathoka thukuru. Ti mabuku. Tiki. Abu kwenya mwelo eretwa anga CBD eretwa ndu. CBD yo. Riu yo CBD ni ukite. Ti mabuku. Marendio ta kiongo kia bathi. Tiki titora muti bejo tiginya rafari no gwikatia. Niona thaa ici ndiwe ka ciana ciakwa ikandikira magoko kaniki. Gutire thirikari mubati murore horo uyu muno tondu wariri. Ti muremi tanie ni ndi wa gicagi ni hinyererekete. Na andu acio a tauni magira kaindo kuma gwitu gicagi. Boto hinyeriria gicagi na mo ikete. Nginya migunda gutire kindu. Wasana na iyo mago munafutaka. Anati waguo. No menya riri. Tigaira iyo. Ndari kuria kinangofu. No iria rita ira mabea cigana. Ciringi 30. Maende rero ciringi 30. Na guku supermarket ni rita imwe ndio cigana 150. 150. Tukio iria gikombe taru ngithie micii-ini gicagi-ini kigori na rita ni ciringi 7 bas. Na ukaugo taoni. Woka gugu tu no tunyamaria gugu. Atiria gutire. Gutire iria. Atire kaira mara. Wathira iria. Afu mukoraga iria riu rikire tumanyamu mangi mahana tare ngurunga. Ako supermarket metagwo matu. Kinya mukihana tare ngurunga iria wari ruta ni barafu. Metagwo agatirikana ni. Utago gifubanga gi Fridge guard. Onege fugi keure. Nuwe ngutera tuira muingi wa njoga atiriri. Thina timotu mathina maya me Kenya no kira mu Kenya na stress mathina ni maingi muno muingi wa njoga ikatiriri ina rwimbo ru ringi icokera rwimbo ru riko Ndukainia mutu mutheri inira maguta wine maguta ma ngari wine bataraitha tondu bataraitha ndiragurika wine jina avocado wine mabuku wine school fees makondo kwanza makondo ikorofia ndio ikorofia we muigi wa njoge tukuina rwimbo ru ringi rekeine kila kindu ni muthukanu muiga icokera rwimbo ru kwanza makorofia ni murahitia muno tondu ni ukohe kindu ndiruo na kio ngiria ni korofia tondu na muthuri wakwa ndingimwenyurira ikorofia ugoreta ciringi 70 imagine uragura ciringi 70 ikorofia ria kingo kaigano onaga ni kanyamu ono gatangikubaciria ono amenya hau muigai wa njoga-ini ri aine thina ni mutu no hingo itathiri ari inene na ici ri nyinyi kaigano abu we magatura karima hagatagate makaruta iyo ndikwenda horo abu ndathire karugo riarugwo akamakahuhira thiini likaiba ndio na gatire kindu thiini warumo ukahurutwo kaigo na ndio ndo ucio nituthi tukarime no thirikari gwicirio horo na muigai cokera rwimbo ru cokia riko turia tutiri ake